iri mbere ya gĩathĩ gĩa tarĩki 9 kũrĩa mũingĩ wa Kirinyaga ũgakorwo kĩrika gĩkabũ-inĩ gĩa gũcagũra gavana mũtirithia wa Raila Odinga ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karũa nĩ acokete na mũciĩ nĩguo gũtigĩrĩra ciama cia NARC Kenya na Jubilee nĩ cianyitana kũrĩa anĩrĩire atĩ nĩ maiguithanĩirie kũnyita mbaru Senator Charles Kĩbirũ kũrirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩno gĩturwa-inĩ kĩa ũgavana. Tũronire twaga kũnyitana itarĩ ndundu nĩbũragwa na ndũĩ nonga tũgũkĩenda tata kamerũkia acoke amerũkĩtie Kirinyaga no nyuo atigaria kũmerũkia na Azimio nĩ ciama 27 rĩu no gũkũ Kirinyaga Azimio ciama iria nene igĩrĩ nĩ NARC Kenya na Jubilee na ciothe nĩ citũ ciothe nĩ ciakwa. Karũa augĩte moete ikinya rĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra matinagayũkania kura cia ngwatanĩro ĩno na ningĩ nĩ maiyũkie ũhotani wa iturwa ciothe kaunti-inĩ ĩno, akiuga ona icigo iria ingĩ ta Tharaka Nithi na Laikipia nĩ maiguithanĩirie kũnyita mbaru mũhũranĩri ũmwe. Ndundu ĩno itũ ĩgũkorwo ĩtongoretio nĩ mũndũ gwĩtwa CK na koguo njũkĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha nyonanie solidarity atĩ ithuothe twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Azimio na gũkũ Kirinyaga turauga nĩ CK. Kĩrigo nĩ mwatwĩtĩkĩria tũrute wĩra na Kagai na Ndegwa Njirũ mathathi akenete atĩ ithuĩ tũrĩ Azimio ithuothe rĩu gũtirĩ Jubilee na gũtirĩ NARC Kenya, sisi zote tuko Azimio. Ihinda-inĩ rĩu Karũa nĩ ahũrĩire ndebe Raila Odinga akiuga aikari a kaunti ya Kirinyaga gũkeyumĩria kũmahe kura gũtigĩra nĩ maiyũkia ũhotani, akĩranĩra gũkinyanĩrithia cioneki iria maheanĩte ta mũbango wa Baba Care. Baba Care ngũrani yayo na NHIF nĩ atĩ mũndũ ũrĩa wothe ũtarahota kwĩrĩhĩra akarĩhĩrwo nĩ thirikari ya Baba na Martha. Tũrĩkanie na wĩra wa kũruta mbeca thibitarĩ cia thirikari. Atongoria arĩa mauma hamwe na Karũa matongoretio nĩ Senator Charles Kĩbirũ makĩiguithanĩria kũrutithania wĩra nĩguo kũhe ngwatanĩro ya Azimio ũhotani. Githĩ mũtĩkwenda mbeca iria iciũkaga kaunti 25 bilioni mũrutĩre wĩra nĩ mũkwenda irangĩro biũ itikeio. Korwo ũrarĩ mũrwaru yellow fever ndakũthaitha wĩtĩkĩre kũmeria ndawa ĩretwo Azimio ũbone yellow fever ndagĩka ĩno. Ihinda-inĩ rĩu na wahũranĩri a gĩturwa kĩa ũgavana nĩ matirihĩte kambeini cia ũmũthĩ. Wangũi wa Ngĩrĩcero rahũranĩra na tigiti wa mũndũ kĩũmbe akĩrĩkĩrĩria mwena wa Kara-inĩ kũrĩa erĩire aikari kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao wona iyũkia ũhotani. Kutoka Septemba atekumare ciana ikĩbingũragu mbeca ipo ciambĩrĩrie kũnyua coro kũrĩa matumbĩ na kũnyua iria cukuru. Nake mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama gĩa Safina Peter Gĩtaũ nĩonanĩtie mwĩhoko wa kũiyũkia ũhotani, akĩũria aikari a Kirinyaga gũkeyumĩria kũmũthura, akĩranĩra kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩmi. Ndĩna ũma andũ a Kirinyaga nĩ megũthura ta gavana wa gatatũ na nĩ ngũmarutĩra wĩra ta mwena wa health nĩtũgũcokia ndawa tũcokie mandagĩtarĩ na andũ mambĩrĩrie kũnyita motungata megwete. Thikũ igĩrĩ mbere ya gĩthurano gĩa tarĩki 9 kiumia gĩũkĩte, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩthiĩte na mbere na gwĩbanga gũtigĩra nĩ maiyũkia ũhotani wa iturwa ciothe kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Icagũ Wainaina wa KRA.